Ngatho cia mwanya mũno makĩria no tũgĩthiĩte na mbere na tabarĩra ya ngwa cia ũteti, tũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩteng'erania na mahinda na mathaa. Nayo njohi no ĩrathiĩ na mbere gũkembwo matũra matiganĩte na mũno makĩria thĩinĩ wa kaũntĩ cia Mount Kenya, Kiambu, Murang'a, kũrĩa kũngĩ guothe nginya kũrĩa gwitũ Naikuru. Maũndũ maya mothe nĩmo tuoka nĩgetha tũthingathinge mĩanya ĩno. Mbara ĩno nĩ yarekereirio macibũ, maabitha a borithi meha, hihi atarani nao mekũ? Maũndũ maya mothe nĩmo tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka na nĩtũkĩhutangĩtie maũndũ makĩigana ũna. Na mbere ya tũkĩingĩrĩte tũgĩcokereirie thĩinĩ wa ndereti, mũgeni witũ wa kerĩ nĩ arĩkia gũkinya. Wambe ũgeithie mwĩroreri na wĩtambũrũkie. Ĩĩ. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyita ũgeni Bwana Kamau. Karibu sana. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo James Karariga, ndĩ mũtarani wa mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩ wa ndawa cia kũrebia, njohi na maũndũ macio mothe. Na tũgĩkoragwo harĩa Kahawa Cukari. Rehab ĩtagwo The Serenity Place Rehabilitation Center. Ĩĩ na nĩ tũgũgĩtirithania. Nĩguo. Karibu sana. Tũkũranagia atĩrĩrĩ, he kaũndũ kangĩkwo mbere ya andũ makinyĩte nginya haha rehabilitation, mbere ya makinyĩte haha, na hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ harĩ mũndũ wakinya rĩngĩ mũciĩ-inĩ ta wa Serenity kana mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ kuo, hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ mwanake ũyũ kana mũirĩtu ũyũ akoragwo akinyĩte nĩgetha tuge rĩu nĩ akinya beyond repair rĩu, nĩgetha arehwo ta kũrĩa Serenity kana mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ hihi? Ĩĩ nĩ thengiũ mũno. Wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka kanjagia tarĩ mzaha na nĩ harĩ itũmi iria itũmaga mũndũ, andũ marĩ itũmi, gũtirĩ mũndũ ũkĩraga akanyua njohi no atacaga gĩtũmi fulani nĩgetha athiĩ ahote gwĩka atĩa? Kũnyua nyamũ ĩrĩa. Itũmi ici rĩ, nĩcio tũciĩtaga na gĩthũngũ underlying issues, na no nginya ikĩ address. Ũkoraga mũndũ either anjirie through bad company kana peer pressure, icio nĩ imwana kaingĩ. Ũngĩ nake nĩ family issues, ũngĩ nake nĩ stress, ũngĩ nake nĩ frustration cia mũtũrĩre. Agathiĩ kwĩhitha kũ? Agathiĩ kwĩhitha handũ harĩa ũguo. Na nĩ harĩ arĩa angĩ makoragwo nĩ lifestyle. E mbia-inĩ, ena maũndũ mothe, aka adopt ũhoro ũcio wĩ lifestyle. Na andũ acio nĩo makoragwo marĩ aritũ kũ deal nao. No andũ aya angĩ othe ũngĩhota kwenjera, ũmenye nĩkĩĩ gĩatũmĩte mũndũ akorwo agĩthiĩ kũrĩa, ũ solve problem ĩyo yake, kaingĩ nĩ matigaga. No mũndũ ũyũ wa lifestyle nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno, tondũ ararigwo atĩrĩrĩ, maica nĩ makwa, niĩ ona mũtũrĩre ũyũ nĩ wakwa, ndĩna mbia, tũrorania kĩ na njohi ĩkĩrĩ kuo, na niĩ ndĩ kuo, ndũreke tũtindĩkane. No rĩu hau hangĩ ũkũrĩtie nĩ atĩ tugaga addiction, nĩgetha ũkinye level ya addiction ya disease, tugaga ũhoro ũcio wanjirie with the first sip, karĩa rĩrĩa wakundire rĩa mbere ũguo, kana rĩrĩa wathire ũkĩoya puff ĩguo ya mbere, rũgendo rwaku rwa addiction rwa kũingĩra kũu rwekire atĩa? Rwanjĩirie hau ũguo. Kwanjia nĩ raithi gũtiga rĩrĩa waingĩra level ya addiction, ndũngĩhota gũtiga wĩ wiki. Hakoragwo na switch ĩho, na angĩkorwo nĩ ũgũtiga wĩ wiki ĩkoragwo ĩ sacrifice, tondũ nĩ harĩ indo twĩtaga withdrawal symptoms. Yani watiga kũnyua kĩndũ kĩrĩa o rĩmwe rĩ, na mwĩrĩ nĩ ũramenyerete rĩ, tondũ tugaga ndawa ici nĩ icenjagia ũrĩa mwĩrĩ ũrutaga wĩra. Okorwo niĩ njũkĩraga nganyua gacai, ũyũ wa gacohi nake okĩraga kũnyua gacohi, tondũ mwĩrĩ nĩ kore, mwĩrĩ nĩ koretie. Ũguo no ngĩmũhe gacai rĩ, ndangĩhota gwĩka atĩa? Ndangĩhota gũkorwo agĩka atĩ. Rĩu rĩrĩa mwĩrĩ wacenjirio pattern ĩyo ya wacenjerio pattern ĩyo, mũndũ ũcio aingĩraga level ya addiction, na ũkagĩa na maũndũ marĩa metagwo watiga kũnyua o rĩmwe, na nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno, na ũngĩrora nginya maceleb na kũrĩa mananja nĩ gũtiga o rĩmwe. Watiga o rĩmwe rĩ, he maũndũ marĩa twĩtaga withdrawal, na ici nĩcio ithumbũraga andũ. Ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno. Mũndũ no ahote gũtiga, no nĩ ũhoro ũcio harĩa in between gũtiga rĩ, hatikĩrĩ na withdrawal. Ya mbere nĩ craving, nyota, nyota mũrũrũ mũno, kaũndũ gokaga haha ũtangĩthiĩ ũnyue kau. Nĩ harĩ ĩngĩ twĩtaga conversion, roko gũkũ getaga gathitima, na getigĩrĩtwo mũno, tondũ kangĩkũnyitũkĩria ta haha na nduma na ndũrĩ na mũtũ gũteithia, ũringe thĩ, no ũringe thĩ ũgũthwo mũtwe rĩngĩ. Ũkũre mũtwe. Nĩ harĩ indo nyingĩ, ta rĩu njohi nĩ ĩrĩ ũhoro wa indo twĩtaga kũnyitwo nĩ nightmare. Rĩu mũndũ akanjia gũbogotha maũndũ matarĩ ho, kana kuona cioneki itarĩ ho. Rĩu maũndũ macio nĩmo andũ aya makoragwo magĩthiĩ magĩtigĩra, no no mũthenya no nginya athiĩ anyue nĩgetha ndaka experience kaũndũ karĩkũ, kaũndũ karĩa. Na hau niho gũtiga gũkorwo kwĩna hinya. Yeah. Ah, no tũgũcoka no igua mogwati nĩ maingĩ, bwana Njenga, ta ũrĩa gũtaragĩria na tũrĩ hau rĩ, tũgĩcoka mwena waku rĩ, tũringe nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, tũranie atĩrĩrĩ, haha tũkũranagia ho hinga, tondũ no igua njohi nĩ tũgakũmĩhĩta, nĩ kuga anake aitũ a Mount Kenya nĩ megũkorwo mena gathitima, nĩ megũkorwo mũndũ ndarahota gũkorwo akĩruta wĩra wega. Ũkũririkana kũrĩa Nyĩrĩ nginya nĩ gwatuĩkaga athuri nĩ maremirwo nĩ wĩra wa mĩciĩ, maũndũ macio mothe. Rĩu ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũhinga kũrĩ atongoria, nĩ kũrĩ na ũhinga kũrĩ macibũ aya, nĩ kũrĩ na ũhinga kũrĩ maabitha a borithi? Wanaigua maabitha a borithi nĩ moka nĩ maita njohi ta ũguo ũgũtarĩirie. Thutha wa thikũ cigana ũna rĩ, o mũndũ ũrĩa ũrendagia korwo nĩ mama Sara ũrendagia njohi rĩ, kana o ũrĩa ũngĩ rĩ, ũkaigua nĩ acoka o rĩngĩ. Hihi kwĩna ũhinga ũrathiĩ na mbere tukiuga hihi no kayũ karanĩrĩrwo na hinya, no gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya? Ngĩcokia kĩũria kĩu rĩ, korwo nĩ wathikĩrĩria rĩa Ngarari gatarĩria rĩ, nĩ atarĩria wega. No ngũkwĩrĩte twambe tũtigane na haro, tũgĩe na education. Tondũ njohi ĩrĩa ĩitagwo nĩ ĩrĩa ya mabuba. No nĩ atwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo lifestyle. Koguo rĩ, andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũtarabatara elimu, gũthomithio atĩ njohi ĩno ya ikombe ĩna mogwati maya, ona ĩno ĩngĩ ĩna mogwati maya, nĩgetha rĩrĩ andũ mamĩke kĩndũ gĩtagwo choices. Tondũ aingĩ ma optaga ĩyo ya ikombe nĩyo ĩna raithi, tondũ andũ aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũgũra ĩno ĩno ĩna mbeca ici ingĩ. No tondũ ciothe underlying line nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩngĩhũthĩrwo ũrĩa gũtarĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgũthũkĩra, either kana nĩ ĩno kana nĩ ĩrĩa. Ciothe cina mathĩna mayo. Ĩno ĩngĩ ĩkoragwo na thĩna nĩ ũndũ wa indo iria igĩthondekete. Ĩyo nĩ ĩna raithi ĩkũbuthia na gũthũkia mwĩrĩ, ĩna raithi mũno tondũ indo iria ithondekete itirĩ na ũbacĩrĩru. No ona ĩno bacĩrĩre rĩ, ũngĩaga gũkorwo wĩna ũmenyo rĩ, nĩ ĩgũkũingĩria thĩna-inĩ, na nĩkĩo agweta ũhoro wa lifestyle, na atwĩra andũ acio a lifestyle rĩ, nĩo makoragwo mena danger mũno, tondũ mũndũ ũcio nĩ athiaga akahũthĩra kĩndũ kĩu gĩgakorwo gĩ kĩega, agathiĩ wa kĩndũ gĩothe ũngĩthiĩ ũhũthĩre ũrĩa gĩtagĩrĩire rĩ, nĩkĩo kĩrehaga thĩna ũcio. No njugire ndoiga atĩrĩrĩ, tũgĩkorwo twĩ serious na ũrenda kũ face thirikari, tũtingĩremwo nĩ kũnina thĩna wa njohi cia ibango. Namba ĩmwe, twanina njohi cia ibango, to ngwĩrire atĩrĩrĩ, akĩrĩ o gũikara thĩ na itũra tũtageti, tuge atĩrĩrĩ, tũra focus sub county fulani, tondũ mapping ũngĩetha andũ meke research nĩ ũkũheo mapping, njohi ĩno yumaga hana ĩgathiĩ hana, ĩkoima hana ĩgoka kũna mũndũ fulani na fulani. Mwambe mwĩke mũgĩe na information, tũtige gũthiĩ blindly atĩ tuoka gũka na PR, tũgeta andũ a media, tũgaita, tũkonekana, tũkainũka, tondũ mwaita rĩ, so what next? Rũciũ na noke rĩ, tondũ mũtigaita rĩ, what happens? No ĩkanyua. Koguo nĩ muonania andũ a media na mweciria na mweka ũndũ mũnene, no tũtina nina thĩna ũrĩa. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ twĩna information, na information ĩno nĩyo research ĩkĩtwo rĩ, tũkũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ na njĩra ĩrĩa njega mũno, tondũ ngũria Ngai oigaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Kũmenyo, education. Na ũngĩrora nginya mĩrimũ ta HIV, kĩrĩa gĩatũmire andũ matorie na ĩnyihanyihe nĩ kĩndũ gĩtagwo education. Andũ makĩanjia gũthomithio ũgwati na njĩra na maũndũ, tondũ rĩrĩ, ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, ona tũngĩrora njohi ndĩngĩthira. Yarĩ kuo mahĩndĩ ma Nuhu, nĩ ũraririkana Nuhu na mĩthabibũ, yarĩ kuo hĩndĩ ya Jesu, nĩ ũraririkana kĩhiko-inĩ. Agĩcenjia. Ĩgũkorwo ĩrĩ o kuo, koguo ndĩthira. No tũnine thĩna ũrĩa ũrambatana na njohi ĩyo wa andũ aitũ tũngĩmahe education ĩrĩa yagĩrĩire na tũmonie. Number two, tũcoke tũ deal na kĩhumo. Kĩhumo kĩrĩa nĩyo source. Rĩu mũtĩ ũngĩenda kũũmia rĩ, ndũngĩthiĩ honge-inĩ kana matunda-inĩ, mũndũ athiaga mũri. No tũkaga haha tũgathaka na media, tũkonania ũguo, no tũtirahutia the source, tondũ ndakwĩra tũngĩamua na thirikari nĩ yamuaga ũndũ na ĩkamua, tondũ rĩrĩ, Ta rĩu ona haro iria cikuo ũrona rĩ, kana iria cianakorwo cio cia Al-Shabaab rĩ, thirikari ĩcokanagĩrĩra ĩgeka research, ĩgathomithia maũndũ maingĩ, ĩgeta ataaramu, makerana tũngĩka ũna na ũna na ũna rĩ, nĩ tũkũhota gũtoria thĩna ũyũ. How comes tũtindaga twakĩaria ũhoro wa njohi media-inĩ, tũgacoka rũciũ tũgakora thĩna ũcio ũrĩ o kuo? Tũtirĩ twahutia mũri harĩa harĩa ũrĩ. Na njugire mũri no kũheana research ĩrĩa njega, tũcoke tũgĩe na program ya kũrichi andũ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ tũtirĩ nginya na role model njega ireyumĩria, role model cia anake, role model ta rĩu ũguo ekũgwetete ũhoro wa celebs arĩa mekuo, role model cia athuri ino ya athuri arĩa kĩama rĩ na arĩa angĩ rĩ, mareka atĩa, maũndũ marĩa mareka rĩ. You see now, angĩkorwo nĩ mũgũthiĩ mũcemanie kĩama mwĩke maũndũ macio maya rĩ, nĩ level fulani. Angĩkorwo nĩ tũgũcemania harĩa twĩke level ĩno, nĩ level fulani. No ũrĩa ũtegũhota gũkinyĩra level ĩno rĩ, na ũtekũhota gũkinyĩra level ĩrĩa rĩ, egũthiĩ harĩa egũkinyi, na hau egũkinyĩra egũkora njohi ĩthondeketwo na chemical cikamũrĩa mũrĩ na ikamũthũkia na ikamũtua addict. Tũgũka hau hena kĩũria ngũria kĩgemainie na athuri a kĩama, na tondũ ũhoro andũ marorĩra haha thutha wa kũgimara, hena arĩa matwaragwo kanitha, hena arĩa maratwarwo gwa athuri a kĩama, nĩtũracoka kũrĩ we. No tũgĩũka kwĩ bwana Ngarariga rĩ, ndaigua inyuĩ erĩ ta mwetĩkĩrania ũhoro wa andũ kũheo mataro na gĩthomo gĩkĩ nĩkĩo gĩa bata mũno makĩria. Bwana Ngarariga, tũtwĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ erĩ mũrĩ atarani, nĩ mũkoragwo mũgĩcemania na andũ aya arĩa manyuaga na arĩa matanyuaga. Hihi nĩ mũkoretwo rĩngĩ mwambĩrĩirie rĩngĩ ta program cia gũteithia andũ aya matambĩrĩirie na andũ aya nao mambĩrĩirie, aya me makinyĩte nginya haha addiction, mũkoragwo mũkĩmaria na njĩra ĩhana atĩa? Na mũno makĩria kwĩna support system kuma kũrĩ mwena wa thirikari? No tuge thirikari nĩ ĩra support atarani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Reke njuge ũhoro ũcio rĩ, ndikĩrĩ haha ũmũthĩ no part ya ũhoro ũcio. Gũkĩrĩ civic education nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Na bũrũri ũyũ wa reke njuge mwena wa Africa nĩ tũgũmĩirwo mũno nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ system itirutaga wĩra, tondũ na kũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ system nĩ irutaga wĩra mũno. Gũkũ ndimenyaga nĩ ha along the way system nĩ ĩtuĩkaga corrupted. Yatuĩka corrupted, nĩwona ndĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ũhoro wa civic education nĩ tũthiaga makanitha, ma TV-inĩ, macukuru, nĩgetha kũgirĩrĩria mbegũ ĩyo. Ũguo ũcio nĩ ũhoro tũkoretwo tũgĩka mũno. No thirikari gwakinya nĩ hau rĩ, ta rĩu thirikari o yothe ũngĩrora budget, ta rĩu ũrore nginya budget okorwo nĩ ta ya Kiambu kana kũ, nĩ hakoragwo na mbeca cia ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ rehabilitation, but in most cases cicokagio gwa treasury. Nĩkĩ? Citirutaga wĩra. Itirutaga wĩra, na nginya mwathiĩ kwa apply nĩgetha andũ acio moke mateithĩrĩrio rĩ, bureaucracy igakorwo ciĩ nyingĩ. Ũhoro atĩ ũngĩgakinya haha nĩ ha nĩ hakuhĩ mũno, lakini nĩ haraihu ningĩ mũno. Nĩwona handũ hakuhĩ mũno, no ningĩ nĩ haraihu mũno kũhakinyĩra. Rĩu ũgakora handũ hau hothe rĩ, mũtangĩria na ũmenye ũhoro wa the cost tũciĩtaga nickname. Nickname itũ rĩu ĩyo ndĩrĩ dictionary kana kũ, tũciĩtaga alcohonomics. Nĩ twĩkaga mathabu macio, the cost of maintaining life ĩyo ya kũ maintain that life is very expensive. Equally, nĩgetha ume kũu rĩ, the cost also ya kuma kũu rĩ, hena nĩ gathabarĩ ũgũthianga, tondũ nĩ gathabarĩ ka involvaga rĩu mũndũ ũngĩgoka mwambe mũmwĩke, mwambe mũmũ screen, mũrore to which extent money, tondũ njohi okorwo nĩ ta njohi yaffectaga money na nĩ ĩthakaga mũno na kidney. Icio cierĩ, okorwo nĩ bangi, mũmenye bangi na thigara ithakaga nako na mahũri. Mahũri. Nona so complication icio, rĩu complication icio cierĩ ciaingĩrana rĩ, mũngĩkageria gũ treat mũndũ ũyũ ũmwe rĩ, na ũhoro ta rĩu for instance mũndũ anyuĩte mĩaka 20, tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Njohi ya mĩaka 20 tũtirĩtanaga na mĩeri 3, mũndũ ũcio aikare handũ ethambĩtio, ekwo maũndũ marĩa twĩkanaga ma detox, ma treatment, na ũhoro wĩgiĩ therapy ici rĩu ici kwaranĩria ũguo na kũmũ create awareness na ũhoro wa kũrehe nginya aciari kana andũ arĩa maramũ support nĩgetha mo understand gathabarĩ karĩa araumaga. Ũgakora rĩu ũhoro ũyũ rĩ wa mĩaka 20 ndũngĩninwo nĩkĩ nĩ mĩeri 3. Ndĩngĩthambio completely. Thĩna ũcio ũngĩ, mũthũngũ akiuga old wine served in new bottles still tastes the same. Yeah, the same. Rĩu andũ aya nĩ tuoka rĩu hau nĩyo challenge ĩngĩ. Woka warehe mũndũ wa mũthambia, no nĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ, wamwĩkĩra nguo ĩngĩ njerũ, wacoka wamũcokia wamũhanda o harĩa o ha O harĩa. Akorana na harĩa itũra rĩrĩa aratarĩa na kĩ. Rĩu ĩyo nĩ challenge ĩrĩa tũkoragwo tũkĩgerera. But finally mũndũ nĩ matua. Ũguo na ithuĩ tũtikoragwo tũkĩenda tũkoragwo tũkĩ instill ũhoro wa matua, principles. Ũkorwo wĩna mbia na ta rĩu ona hau o hau ũrĩ, o hau ũikaraga hatingĩaga kĩrabu, kana nginya ũgĩũka ũmũthĩ nduonaga mũndũ ũragucia thigara. Wagire kũmũhoya nĩkĩ? Principle. Kũ-instill principles ĩyo nĩyo twendaga kwamba kũ-instill, nĩgetha mũndũ ũyũ tũ-focusaga on the person, nĩgetha mũmacenjie, mũcenjie mũndũ ũcio nginya mwĩcirĩrie wake na muonere wake wa maũndũ, nĩgetha atuĩke kĩũmbe kĩngĩ, kĩũmbe kĩngĩhota kũ reason. Tondũ hatirĩ bata ũthiĩ ũkanyue na gwaku gũtirĩ na irio, watiga ciana. Rĩu hau wĩna thĩna wa meciria wa mũrizonĩre. Wathi wanyua, we ũraga na nyamũ ĩno, wainũka rĩ, mwana nĩ mũingate. Hena thĩna wa psychology tũkĩgeria kũnyihia rũgano rũu. No thirikari, o toguo mũthuri Mũrata arauga, system itirutaga wĩra, tondũ ta rĩu ona he ndeto icio nama itiaragio. Ũkoraga mwandĩkanĩire, ta rĩu irabu iria ciĩ hau around, na ũrore thirikari ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ, nĩ mathiaga kuoya ta kĩndũ ta tax, ĩ mbia fulani, nĩgetha ũhote gũ operate. Rĩu system ĩngĩrutĩra wĩra kũ? Hongo na ti tax rĩu. Rĩu nĩ ũguo nĩ ĩyo. Ĩtũmĩte ũrĩa nĩyo ĩtia, nĩyo ĩyo. Na mathiaga kuoya o wiki, na ũngĩaga gũthumbũrwo kũrĩa ũgũthumbũrwo, gũcarĩrio mehia, ũrĩũkaga andũ arĩa marakorwo kũu magoka makahatwo othe. Kuma kũrĩa rĩngĩ ũgakora nĩ ngiri ngiri ngiri. Njohi, thĩna wa njohi nĩ ũgũthiraga? Ndũgũthiraga. Ndona ũhingano mũingĩ mũno makĩria. Tũgĩcoka kũrĩa bwana Njenga rĩ, ona tũkiugaga thirikari nĩ ĩbĩrĩte rĩ, ta reke tũranie atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ ithuĩ tũrakorwo tũgĩcirera ta aciari, tũgacirera tũtekũria thirikari kĩũria. No haha ciatuĩka nĩ ciagimara, haha ciatuĩka nĩ ciatuĩka above 18 years, twanjia gũtuĩra we wĩ mũndũ mũgima, maũndũ ta macio, ngona ta he handũ harathiĩ ũru. Kũrarĩ na rũgano gũkũ mũthenya, ngwĩciria nĩ Thursday, thĩinĩ wa mohoro maitũ. Twana nĩ tũrathiĩ kũrĩa twagimara, tũmwana twarĩkia kũrutwo rĩ, ũkaigua ningĩ twerirwo anga tũgathiĩ gwĩtheria thutha wa kũgimara. Mũndũ ũyũ tondũ nĩ aramenya kĩko kĩrĩa athiĩ gwĩka ti kĩega rĩ, aramba kwamba kũringa kĩ kũhĩnda ĩrĩ kana ĩtatũ nĩgetha ahote gwĩka atĩa. Hihi athuri a kĩama kĩama na aciari na hihi community ĩna itemi rĩrĩkũ rĩa gũtigĩrĩra atĩ njohi ĩno nĩ twamĩmunya? Tondũ nguona ũyũ tarĩ mũrigo wa bũrũri wothe, nguona ũyũ tarĩ mũrigo wa bũrũri wa mũgĩkũyũ na to thirikari tu. Kana ũngĩhota gwĩtheria kana ũngĩigua ũrĩa kũrĩ. Tondũ wa mathaa marĩa tũrĩ. Nĩ ũndũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Family Matters Foundation tugaga tũthondeke family. Twathondeka family, nĩ twathondeka itũra, nĩ twathondeka community, nĩ twathondeka bũrũri, nĩ twathondeka macukuru. Koguo tũcokaga harĩa tũkoiga atĩrĩrĩ, mũthingi wa maũndũ maya mothe nĩ family, na kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe nĩ family. As much as thirikari nĩ responsible, no family, ũreri wa mwana umaga family-inĩ, tondũ mũthuri mũrevi, na nĩ wega athuri mathikĩrĩria, nĩ ngũmorora. Ũrenda kwĩra mwana waku ndakagere gacĩra kau ũgerete, no mwana rĩ, nĩ athomaga mũno na maũndũ marĩa arona, ti maũndũ marĩa arerwo. Koguo ũmenye thĩna ũroima hau, na no wĩcirie ti ũhoro, no ũmenye atĩrĩrĩ, mwana waku ahota gũgakĩria ũguo ũreka, na rĩu ũgakora kĩũndũ kĩu nĩ gĩa gũcokerera na nĩ gĩatuĩka kĩronda. So ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ wa bata mũno nĩ kwamba gũthondeka marriage kana family, tondũ tugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro, ikũrĩro na ikũrĩro. Ũhũthĩre kĩo ikũrĩro. Ikũrĩro nĩ harĩa ĩrakũrĩra. Hau ĩrakũrĩra nĩho yagagĩrĩra, nĩho ĩtĩkaga shape. Na nĩguo kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, rera mwana na ũmuonie njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera, ona agimara ndakamiuma. So the challenge ĩrĩa twĩ nayo nene mũno rĩ, nĩ gũthondeka family, nĩ gũcokanĩrĩria athuri na atumia. Number two, nĩ gũcokanĩrĩria athuri Na ciana iria maciarĩte na nja. Tondũ nĩ njaragĩria thuri ngamera atĩ tondũ twĩna ciana itareretwo nĩ aciari erĩ, nĩ cina challenge nene. Part ya iria ndwaru nĩ ũndũ wa drugs na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ũkoraga rĩngĩ nyingĩ kana gĩcunjĩ kĩnene gĩacio rĩ, ciumĩte gwĩ single parent family kana family ya mũndũ ũmwe. Tũkoiga atĩrĩrĩ, njugaga gũtirĩ mwana tiga angĩkorwo mũthuri nĩ gũkua akuire, gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya we mũtumia ũyũ rĩ, wagĩire na mwana rĩ, nĩ tondũ wa gĩtũmi fulani rĩ, mwana ũcio nĩ arĩ ithe. No mũkorwo mũtiraikarania nake, no mwana ũcio agĩe na government, tondũ Ngai nĩ arĩ mũmbi na arĩ mũiganania. Nĩ amenyaga mwana angĩrerwo nĩ nyina na arerwo nĩ ithe, nĩ gũkũgĩa, nĩ agĩaga na balance thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na angĩkorwo ithe mũmũciari ndarĩ ho rĩ, mwana ũcio nĩ arĩ gukawe, nĩ arĩ mamawe, na no ahote kana agĩe na a male figure ĩngĩhota kũmwarĩria na kũmũrũnga, nĩgetha mwana ũyũ ũgĩe na mũtũrĩre balanced. Tondũ tũngĩrera, tũngĩthondeka family, nĩ twathondeka itũra. Mathĩna maya mothe maroima tondũ wa challenge ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa family. Rĩu twamĩruta family-inĩ rĩ, ũgakora challenge ĩyo kũnjũragia ya kĩama kĩama, tondũ andũ aya marathiĩ kũheana kĩrĩra gĩkĩ rĩ, amwe ao no mena thĩna ũyũ. Amwe ao, ti othe, nĩ kũrĩ ega, nĩ kũrĩ makoragwo na ũhoro ũrĩa mwega. Amwe ao mena thĩna ũrĩkũ? Amwe ao ciana ciao matihotete gũciruta thĩna-inĩ ũrĩkũ, thĩna-inĩ ũcio. Koguo na mũndũ, andũ arĩa ararĩria maramũrora ũguo, makamũthekera, makamũria atĩrĩ, ko tangĩamba ũthondeke gwaku gũka Wambe gũtwĩra. ũthondeke mũciĩ. So that challenge continues. No tũngĩthondeka kĩhumo arĩ kĩo the smallest unit ya family, nĩ twathondeka itũra. Ĩĩ, bwana. Wega, nderwo nĩ mwerekeri rĩ, ndagĩka nĩ kũrengeka irarengeka, na nĩ cũĩ no ĩbuatanĩte na mohoro. Nĩ ciarengeka. Rĩu tuongerera cia kuuga ũhoro, no tũkiugaga ũhoro rĩ, bwana Ngarari, gatarĩria mũthuri wĩ harĩa, tondũ ngwĩciria ona tũkiuga tũgitĩre na tũthaitĩre aya matokĩte rĩ, kwĩ andũ makinyire kuo, haha ĩraitĩrwo rĩ, mamenyuaga ĩgĩitwo. Matingĩtĩkĩra ĩitĩke. Tamarĩria ũmere kwĩna mwĩhoko wa gũkorwo atĩ no macenjie, na mangĩcenjia na njĩra ĩhana atĩa second that. Nĩ thengiũ mũno. Njuge o ũndũ wothe wanjĩtio nĩ mũndũ rĩ, mũndũ nowe ũhotaga gũthondeka, tondũ njohi nĩ wamenya yanjĩtio nĩ mũndũ. Ũguo nĩ kuga gũthondeka no mũndũ no ahote gũthondeka angĩkorwo ena we angĩkorwo ena wendi. Na hau ithenya rĩu nĩho tũingĩrĩte kũgitĩra mbegũ ĩyo. Ithuĩ twĩta Serenity Rehabilitation Center, mwena wa Kahawa Sukari, tũingĩrĩte ithenya rĩu. Nĩ tũgeragia mũno, nĩ tũgeragia mũno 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 kũgeria kũ build mũndũ. You build o ta build family. Ithuĩ tũ buildaga that individual. Na ciothe nĩ ndĩraigua ũmũthĩ nĩ ũtwĩtire andũ mareka atĩ tondũ Iratwarana. Ingĩkorwo ndĩ na thĩna wa family haha rĩ, family ngorwo mũndũ ũcio nĩ amũrehe wega rĩ, rĩu nani haha mũndũ ũyũ ndareherwo rĩ, through mũthingi ũrĩa naguo ndingĩhota kũrũnga mũndũ ũcio. No mũndũ ũcio nĩwe tũbokacaga nake, tondũ njohi ndĩrĩa gũthiraga ya ũmũthĩ yatĩra, bangi ĩrĩ o kuo, thigara irĩ o kuo, no mũndũ nĩwe ũhotaga gwĩthema na kĩ na horo ũcio, tondũ ona thutha wa irabu icio rĩ, nĩ nyũmba cia gũikara na andũ makoragwo hau na mahaya matanyuaga. Ũguo we build on that person. Nĩguo. Tuongerera ũndũ ũngĩ rĩ, tũkũigua twekũ rĩu rĩ, mũndũ aheane auge ũhoro akiuga angĩnyitĩkana na njĩra O ĩhana. Kaũndũ kamwe tu kamau, tũkiuga mũno, agweta mũthingi, na rĩu mũthingi ekũgweta nĩ ndaigua nĩ athogotha handũ, tondũ mũgĩkũyũ ahikanie na njohi, agũrane na njohi, arathime mwana na njohi, eke magongona make na njohi, acoke ere mwanake ũcio ndakanyue njohi. Ndangĩhota. Na foundation yake yothe akĩtwo na njohi. No nginya tũ meet reality ya maũndũ, tondũ angĩkorwo mothoni maitũ nĩ njohi, angĩkorwo gũkũngũĩra mwana gũciarwo nĩ njohi, angĩkorwo mohiki maitũ nĩ njohi, gũtinia kĩande nĩ njohi, angĩkorwo irua ritũ nĩ njohi, foundation ĩyo ya njohi, coke twĩre anake aitũ matikanyue, it's a challenge. No nginya tũthondeke foundation nĩgetha nyũmba itũ yagĩrĩre. Njĩtagwo Samuel Njenga wa Family Matters, na ũngĩenda gũtuona twĩ harĩa bypass ĩno ya Ruiru, kuma harĩa junction ũkĩrora na kũrĩa Kiambu, twĩna nyũmba nene yandĩkĩtwo Family Matters Foundation. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũnyita. No ũhũrĩre namba 0722 66 54 55, no ũhũre ĩngĩ 0722 67 30 79. Nĩ tũthiaga macukuru, makanitha-inĩ, organization, maũndũ harĩa hothe andũ marĩ, athuri, anake, atumia, na nĩ tũmaragĩria Na angĩkorwo wĩna thĩna ũtuone na tũkũmenya ũrĩa ũngĩteithĩka. Asante. Second twendi. Ĩĩ. Niĩ nani njĩtagwo Ngarariga, James Ngarariga. Ũngĩenda gũtuona tũkũrũngĩre mũndũ waku harĩa Kahawa Sukari, Nĩguo. Q River Road, Second South Avenue, kana na ũnyite na namba ĩno ya thimũ ya thimũ 0722 970 951, 0722 970 951. Nĩguo nĩ Tũkwaranĩria. nĩ hega mũno makĩria. Tũtikuongerera ũndũ ũngĩ, ndĩraigua mwerekeri wakwa akĩaria gĩthũngũ rĩu. Ah, andũ arĩa othe mwatũma ndũmĩrĩri, tũgũthiĩ na mbere kũnengera atarania na nĩgetha mamũgũkinyĩre we wĩna thĩna, nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩteithĩka. Tigĩrĩra atĩ njohi ũkĩmenye nĩ njohi, ndũkareke ĩkuhe. Tũgacemania thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ta ĩno mũthenya wa kiumia. Ũkorwo wĩna kiumia kĩihũrĩtwo nĩ mwago. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji, ũrĩa uma thutha wa kamera etagwo Linet Wagacha, mwerekeri wakwa nĩ Bita wa nyina wa Bita. Goodbye.